tũgĩikara nake hena ũndũ wangorire twĩ nake, ũcio naguo ndahagĩra Ngai ciama, na ndikuga mũndũ ũrĩa mũrwaru nĩ mũico wake, kana njuge nĩ akinyĩte mũico, ĩyo nĩ situation ĩkoraga mũndũ, na no ũtũre na wĩ mũrwaru nĩ tondũ wa Ngai, na ndũkanathekerere mũndũ mũrwaru. Twacemania na baba Emmanuel, kahĩĩ kau gakwa kanini, na twacemania nake, nĩ twaikarire nake na ndiamenyaga nĩ mũrwaru, ũyũ nĩ ũndũ ndahagĩra Ngai, ti kũmwanĩka ndĩramwanĩka, because even today nĩ ndĩmwendete, na tiga nĩ mahĩtia make nĩo watũmire tũtigane, niĩ ndiamũthũire nĩ gũkora nĩ mũrwaru, no twaikarire nake, ngĩgĩa nda Emmanuel, na ngĩ-deliver mwana, no ndacokire kũmenya nĩ mũrwaru ndĩna nda ya mĩeri 5, na ngĩgirĩka mũno, na nginya nda ĩkĩenda kuma, no ndathire ngĩthimwo, ngĩkorwo ndĩ sawa, na ngĩgĩa mwana wakwa, na mwana wakwa twaikaranga na baba Emmanuel, nĩ twathire tũgĩthimwo kũrĩa agĩraga ndawa, twathiĩ twathimwo tũkĩoneka na mwana twĩ sawa, noke nake viral load yake ĩ thĩ, nĩ anyua ndawa wega, na akĩhingũra, nayo cukuru maendo ta agĩthiĩ akĩingatwo, my cousin agĩthiĩ akĩra mwarimũ mamu wa mwana ũyũ nĩ aranyitirwo, no case ĩyo nĩ ĩrabuatĩrio, koguo ndakaingate mwana wakwa, na mwarimũ nĩ anjiguire, na ndaingatire Jane, koguo Jane arathomire na thirĩ last term, no nĩ ndarĩhĩte nuthu ngatigaria nuthu, na rĩu niĩ hau nginyĩte ndiũĩ kũrĩa ngũthiĩ, ndiũĩ kũrĩa ngwambĩrĩria, wĩra wakwa nĩ ũratahirwo nĩ tondũ wa thirĩ, mwana wakwa nĩ gũciara aracoka cukuru, ciana icio ciakwa niĩ ngoragwo na ciana 3, nĩ maracoka cukuru, niĩ ndirĩ na mbere na thutha, ndaumire njera mweri 5, na nginya cash bill ĩyo baba witũ akombire loan, na gĩtũmi gĩathiĩ agakombe loan, nĩ tondũ nĩ ndĩrarwarĩire njera mũno, ona nĩ ingĩrakuĩrĩire njera, tondũ ndathimwo mĩrimũ ndonekire arthritis, na H. pylori na ulcers, cio ndĩronekire. Yes, mwĩroreri wa Castro Media na Kish Media nĩ mũnyite ũgeni gũkũ ceceni citũ, na niĩ ngũhoyaga angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell, nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Mwĩroreri, rũgano rwa ũmũthĩ nĩ rũgano rwa mwanya mũno. Madam wĩ haha etagwo Esther, athire wĩra kũrĩa Saudi Arabia, na ta ũrĩa andũ a Gulf mekaga, nĩ makoragwo makĩnyitithania na kĩgongona, nĩgetha ũgakorwo wĩna mũtungatĩri ũrakũhoera kuma bũrũri wanyu wa Kenya. Koguo nĩ amenyanire na mũtungatĩri nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kana online, na akĩmũtua mũtungatĩri wake, na mũtungatĩri ũyũ nĩ amũ-introduceire mũratawe ũrĩa amwĩrire nĩ borithi, nĩ mũthigari, na mũrata ũyũ wake Esther agĩkorwo ena mũrata ũngĩ watũmagĩra boyfriend mbeca amũgũrĩre mũgũnda gũkũ Kenya, tondũ nake marĩ nake kũrĩa mwena wa Saudi Arabia, na atũma mbia, atũmĩra boyfriend agĩkĩrĩa mbeca. Rĩu rĩrĩa maragia akĩheana thĩna wake kũrĩ tarĩngĩ nĩ makĩrĩ group ya andũ a Gulf, Esther akĩririkana ena mũrata wake mũthigari ũrĩa amenyithirio nake na mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri wake, akĩmũ-introduce kũrĩ mũtungatĩri ũcio, na amũ-introduce makĩambĩrĩria atĩ rĩu nĩ gwetha maretha boyfriend, nĩgetha akorwo akĩnyitwo agĩcokie mbia, na mũthigari ũyũ rĩu agĩgĩtuĩka nĩ arĩtagia madam ũrĩa mbia cia gũ-track mũndũ ũcio, fare mbia, etirie mbia cikĩingĩha mũno, ciarĩ nyingĩ mũno. Kumbe mũndũ ũyũ ndarĩ mũthigari, agĩkĩrĩa mbia cia madam ũcio, na mũthigari na mũndũ ũyũ wetwo mũthigari arehetwo nĩ pastor wa Esther. Pastor ũyũ nĩ agũtwĩra etagwo atĩa,
rugano rũu nĩruo tũrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria, na nĩ wega ngũmenyithie Esther auma mwena wa Saudi Arabia nĩacokire Kenya, na acoka Kenya agĩkĩnyitwo agĩkora njera nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩteithia mũrata wake, na ahũthĩrire andũ arĩa ehokete mũno, kana mũndũ ũrĩa ehokete mũno mũtungatĩri. Rũu nĩruo rũgano tũrenda tũthikĩrĩrie rwa Esther, na tondũ akĩrĩ haha rĩ, ndũreke ciume na mwene. Koguo niĩ ngũhoyaga angĩkorwo ũrerorera video ĩno na ndũrĩ ũra-subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell. Karibu sana Esther. Thank you. Na nĩ wega wĩre andũ gũkũ tũrĩ nĩ gwaku, gũkũ nĩ kwa Esther, tũnyite ũgeni arabu ũcoke ũtwĩre marĩtwa maku mothe wĩtagwo atĩa. Mwĩroreri na Castro, nĩ ndamũnyita ũgeni, niĩ njĩtagwo Esther wa mũciĩ wa Mwangi, na gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga Mwea, kũndũ gwĩtagwo Mũrindũko. Na ndĩ haha nĩgetha nĩ share story yakwa, na nĩgetha ona arĩa marahenio nĩ mapasta mamenyere haha nĩ kũrĩ na mapasta amaheni online agũkonia andũ, na oho ngoka haha nĩgetha heane rũgano rwakwa ũrĩa ngoretwo ngĩgerera mathĩna kuma ndanyitwo, nĩgetha mũndũ wĩna ũhoti wake no ahote kũndeithia. Ndĩrenda tu ũtũcokie thutha hanini, tũtikwambĩrĩria rũgano rũrũ haraihu, tũkwambia rĩrĩ, ũrĩa wathire Saudi Arabia na waikarire Saudi Arabia ihinda rĩigana atĩa? Okay, ndathire Saudi Arabia 2022 mweri wa kana, na ngĩruta nyũmba ya mbere mĩeri 6 na ngiuma, nĩ tondũ wĩra wakoragwo mũingĩ na ndarĩ ndĩika, ngiuga ndikwenda wĩra kũu, ngĩcokia obici. Ndacokia obici nĩ ndaikarire kũu mĩeri ĩngĩ 6 itekuona wĩra, na ndacoka ndona wĩra ndonire nyũmba ĩngĩ yarĩ ya gũikaria cũcũ mũkũrũ warĩ wa mĩaka 98. So ndonire wĩra wa caregiving, na ngĩthiĩ na ngĩruta mwaka ũmwe na ngĩinũka. No ndĩrĩ hau ngĩruta wĩra ũcio wa cũcũ ũcio mũkũrũ mwaka ũcio ũmwe, nĩho twacemanirie na Pastor Harrison Kamau, na tũkĩmenyana, tũkĩanjia yani nĩ kũhoyagĩra atĩ nĩ arahoera na kũnjĩra andũ tithe na offering. No niĩ nĩ ndaregaga gũtũma rĩmwe, no rĩmwe nĩ ndamũtũmagĩra. Na oho rĩu twamenyana nake nĩ acokire akĩnjĩra atĩ nĩ mendagia mĩgũnda. Tũtware kahora, mwamenyana na wamwĩta Pastor Harrison. Pastor Harrison ũyũ mũkũmenyanĩra kũ? Arabu communication yanyu mũgũ-communicate atĩa? Okay, twamenyanire nake TikTok, na no niĩ ndamũkorire inbox. Wamũkorire akĩhunjia TikTok? Nĩ okaga TikTok live-inĩ ũguo. Rĩu niĩ ngĩthiĩ ngĩmũkora online, ngĩmwĩra pastor, nĩ ndĩrahoya ũhe namba yaku nĩgetha tũhoyage hamwe. Na akĩhe namba na tũkĩanjia kwaria WhatsApp, tũkĩanjia rĩu kwaragia ũguo atĩ nĩ ũhoro wa mahoya, akanjĩra ge na kanitha, na wauma Saudi Arabia nĩ ngwenda ũke ngũtue pastor mũnini gwakwa. So nĩ ndamwĩtĩkirie mũno. No mũndũ ekũrĩa Saudi Arabia akoragwo mũndũ very desperate, na kĩndũ kĩrĩa wonaga tu ũtigarĩte no gwetha ndungata cia Ngai na gũikara hakuhĩ na Ngai. So rĩrĩa ndamuonire ndonire ta ndagĩa mũndũ wa kũhoyaga nake, tondũ kũrĩa nĩ ũgeragĩra mathĩna maingĩ, rĩu nĩ ũbataraga mũno gũkorwo hakuhĩ na Ngai na gũkorwo na ndungata mũrahoya nayo. Rĩu niĩ ndecirie ndona mũndũ mwega, no githĩ ndagũire moko-inĩ moru, tondũ pastor ũcio nĩ twaikarire nake tũkahoyaga, agĩcoka o mahoya-inĩ macio akĩnjĩra atĩ nĩ mendagia mĩgũnda, na ndingĩrikana kambuni ũrĩa yetagwo by the way. Akĩnjĩra nĩ mendagia mĩgũnda, agĩcoka akĩhe mwanake wetagwo Mose namba yakwa, oke anjarĩrie atĩ nĩ marendia mũgũnda, nĩgetha atĩ okorwo nĩ ngũgũra mũgũnda rĩ ndĩmatũmĩre mbia. Na tũkĩanjia kwaragia na Mose ũhoro wa mũgũnda ũguo. Twanjia kwaria nake, Mose nĩ anjĩrire ndĩmũtũmagĩre mbia atĩ ndĩhe kahora kahora, nĩtagwo ngĩrĩha deposit, coka ngĩrwo ndĩhe kahora kahora. No nĩ ndamũtũmĩire mbia cigĩkinya 115, ngĩcoka ngĩona atĩrĩrĩ ndibatiĩ kũmũtũmĩra mbia, nĩ ta ndĩrakonwo. Nĩ ndacokire ngĩhingũka maitho, ngĩona ta ndĩrakonwo, ngĩtiga kũmũtũmagĩra mbia.
ndatiga kumutumira ri ni hari Mose ucio ri sorry njoke thutha hanini ri Mose uyu ri ni pastor atana ni connect nake ri ni augaga ati best yake ni muthigari na agicoka akimu connect kweni ni connect kweni ni ndamu Mose niwe muthigari riu ni ndamuririe Mose ngimuria pastor anjiri okoragwo e muthigari akinjira yes akoragwo e muthigari ngimuria rutaga police station iriku akinjira rutaga Ndagoreti na nie ngitikia na Mose uyu ri ni ahuthirite kuhuragira na video call ngona ena nguo cia thigari niendete muno thimu kuhura video call ngone ena nguo cia thigari kigoti riu nie ngetikia okay riu tugiikara uguo ngimenyaga Mose ni muthigari muthenya umwe ri he best yakwa wari Saudi Arabia Mumbaruya etagwo Evelyn ni okire group-ini ya Imo ni twathia muno group ya Imo tugathie hau uguo kwaria uri andu maragia mugathie kwaria kurutana ihoru na riu uria ni okire Evelyn ni okire hau group-ini ya Imo akianja kurira muno akiuga weri hena boyfriend yake aratumagira mbia amugurire mugunda na boyfriend iyo yake ri ni amutumira cia kinya 300,000 ri ni amublokire ndamuonaga online ni amublokete kioguo aracaria mundu wi muthigari handu amu connect nake nigetha ahote kumunyita kesi yambiririo nigetha mbia iria ciake ikinyirwo na nie ni ndi ngoro muno ya tha kuigua tha ni ndi tha cia na ihenya no cirandwara thina-ini ni ndaiguire tha muno ni uria ariraga ngimwira hena best yakwa njui muthigari na akoragwo Ndagoreti no ngune namba yake akinjira ni sawa hatiri na thina ndimuhe namba ya muthigari ucio maranirie na hindi ria maranirie nake Mose ni muthigari ucio ni ucio Mose ndiragweta uhoro wake Mose ni amwirire ni meguthie kunyita ucio warite mbeca ciake boyfriend iyo yake na magithie Mose akimwira ndenda utume mbia cia maguta ma ngari na nigetha tuthi tukagire muici ucio akimuria ni cigana akimwira 6,000 nicio atumiro cia mbere akimutumira amutumira ati ni mathire Naikuru makinya Naikuru makimwaga makiaga muici maga muici ri ugituika ati atume mbeca ingi cia guturaki muici nigetha amenyekane ku na Evelyn atumire mbia ingi ndirario uria Evelyn acokire kunjira no ndiamenyaga niguo gwathiaga ni atumire mbeca ingi cia guturaki muici agituma muici agiturakwo muici aturakwo ationekire Kitale ugituika riu ni guguthio Kitale nigetha muici agirwo ni Mose na ngari yo ya thigari Evelyn akihurirwo akirwo atume mbia ingi cia kuturaki muici ucio na acoke atume cia ngari ongerere ngari maguta nigetha muici athiagirwo na Evelyn no gwekire ni atumire mbia ingi na magithie ati Kitale of which guthie kuu kwao ni maheni matheri gutire kundu gwa thiro ni mbeca ariagwo niguo turacokire kumenya no Evelyn aciragia wira wake ni urarutwo makimwira ni mathie Kitale makimwira ni mathie Kitale na magithie ati na makinyita muici mamunyitire utuku makimutumira mbica ya muici ucio no Evelyn ni augaga ati mbica iyo ndiari ya mundu ucio no nire tariwe tondu kwari utuku atumirwo mbica ihuritwo na nduma mamunyita ri mamwirire mamutwara Ndagoreti ri muthenya uyu ngi Evelyn akiuka akinjira atiri muthenya ucio ni okire akinjira Esther ule Mose aliniambia walishika mwizi lakini mbona naona huyo mwizi ameingia online nimeingia na namba ingine yangu WhatsApp nikamtafuta nikaona ako online mbona mwizi ako online na nimepigia huyo Mose nikamuuliza mbona mwizi ako online akaniambia ati watu wao walimtoa huko kwa askari na pesa lakini kesi inaendelea haya ruga wira uguo ri yagieterera
agĩikaranga hanini. Ningĩ Mose ũcio amũtũmagĩra mũno audio, akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũici-rĩ nĩ tũramũnyitire rĩngĩ, nĩ tũramũcokirie thĩiniĩ, na rĩu tũrenda nĩ tũrahingũra bairo, na bairo ĩyo no nginya tũhingũre twĩna lawyer, na lawyer ũcio egũkorwo wa Evelyn, kwoguo Evelyn akĩrwo atũme mbia cia kwandĩka lawyer. Evelyn agĩtũma, ndiũĩ atũmire mbia cigana, hau ndikona ũira mũiganu wa mbia magĩtũmanĩra, tondũ ndiamenyaga agĩtũma, tondũ mararia na kũrĩa na magatũmanĩra mbia, no niĩ ndiramenya. So Evelyn akĩhenio lawyer nĩ aracaririo atũme mbia cia lawyer, na mũici nĩ aracokirio thĩiniĩ. Evelyn agĩtũma mbia cia lawyer, atũma atĩ akĩrwo kĩci nĩ yambĩrĩria. Erwo kĩci nĩ yambĩrĩria rĩ, rĩu Evelyn kuma mũici rĩu atĩ anyitwo na lawyer arĩhwo, ambia kũrĩhwo, Evelyn atindaga agĩtio mbia cia kũrĩha lawyer, aikarangĩte nĩ etirio 20,000, aikarangĩte nĩ etirio mbia, ũguo nĩguo gwathire, nginya Evelyn agĩcoka akĩona andũ aya nĩ kũmũkonia ũguo maramũthiũrũrũkia, nake lawyer ũyũ Evelyn athiĩ kwarĩria lawyer tondũ Mose nĩ amũheire namba ya lawyer, na akĩmũhe namba ĩrĩa arĩtũmaga nayo mbia. Namba ĩno atũmaga nayo mbia rĩ, nĩ ya mũtumia wa pastor ũyũ ũretwo Harrison, etagwo Teresia Njeri. Namba ĩyo atũma mbia rĩ, na noyo yarĩ ya lawyer bado, araria atĩ na lawyer, kumbe namba ĩno nĩ ya mũtumia wa Harrison. Era lawyer ndenda gũkũhũrĩra twarie rĩ, lawyer akarega. Mũthenya ũmwe lawyer nĩ amũtũmĩire audio, na amũtũmĩra audio, Evelyn nĩ anjĩrire atĩ kũringana na ũrĩa aigua audio ĩyo rĩ, nĩaigua nĩ thauti ya pastor, tondũ manakorwo na group call, manahũranĩra Mose na Evelyn na pastor thimũ me atatũ, so nĩ amenyaga mũgambo wake. So Evelyn agĩũka akĩnjĩra kũringana na ũrĩa etio mbia rĩ, nera lawyer ũcio amũmarie na thimũ arega rĩ, audio iria amũtũmĩra nĩ aigua nĩ thauti ya pastor Harrison. Niĩ ngĩgĩkira ngĩmĩreke twetere, niĩ no aigua rĩu ndĩrĩ o innocent ngirĩte njeterere kĩci ĩbuatwo, no ndiramenya mbia igĩtũmanĩrwo. Ndacokaga kũmenya ũguo ciatũmirwo mbia icio ciothe, cimenyeire Cero Kikuyu, nĩkuo mũirĩtu cianjĩragĩra face to face. Rĩu Evelyn rĩrĩa atũmire mbia akĩona ciakinya 284, if I'm not wrong, tondũ ndirĩ sure nĩ cigana. Icio anga nĩcio ndonire station ciandĩkithĩtio. Rĩrĩa onire nĩ atũma mbia ciakinya hau na kesi ĩno gũtirĩ handũ araigua ĩgĩthiĩ, nĩguo atigire kũmatũmĩra mbia. Rĩu gũkũ nĩ kũraura, koguo ũngĩigua ũmenye nĩ mbura, nĩ ihinda rĩa mbura, Ngai nĩ atũrathimĩte mũno, na nĩkĩo ũrona nginya ũguo twĩkĩrĩte, twĩkĩrĩte ũguo nĩ ũndũ wa mbura. Wauga Evelyn nĩ amenya rĩu mbia nĩ ciakinya 284. Amenya nĩ ciakinya hau rĩ, nĩ onire handũ hau hatirathiĩ wega, tondũ gũtirĩ yani ndaraheo ũrĩa kũrathiĩ na mbere, no gũtwarwo ũguo aratwarwo ũguo agatwarwo ũguo akahenio. Hau nĩho atigire kũmatũmĩra mbia, agĩcoka agĩthiĩ rĩu offline. Niĩ tũtiaririe nake rĩngĩ Evelyn from last year but one, tũtiaririe nake rĩngĩ. So niĩ ona ngĩinũka ndainũkĩte kũmenya Evelyn makinyanirie kũ na gwathire atĩa, ndiamenyire. Haya, rĩu we nĩ contract yaku yathirire nĩguo ũcoke rĩu na gũkũ? Contract yakwa nĩ yathirire, tondũ ndaikarire mĩaka 2, no ndarutire wĩra mwaka 1.5, tondũ hana mbere nĩ ngũkwĩrĩte ndaikarire mĩeri 6 obici njagĩte wĩra. Gũcokia thutha hanini rĩ, rĩrĩa mũraikara wabici kũu ũtarĩ na wĩra rĩ, mũikaraga atĩa? Tondũ ndanaigua andũ aingĩ makĩheana karũgano kau. Rĩu wĩ wabici nĩkĩ ũreka mĩeri ĩyo 6? Wĩ wabici ũikarĩte o kũu, no kũrĩa ũrarĩa kũu na gwĩthamba na gũkoma, na gũtirĩ mũcara ũrarĩhwo. Although ona kũu wabici mũndũ bado no atecekaga, tondũ rĩmwe kũrĩa nĩ bahati. No nĩ agency mamũheaga irio? Nĩo matũheaga irio. Na bundles kĩkĩ kana kwĩna wifi? Bundles mũtiheagwo, mwakinya wabici
kindu kia mbere mutunyaga thimu na passport me nacio riu mukuigua kuu ta dormitory muikare o kuu iranyu ni gwithamba na kuria gutire wira ungi ona thimu gutire thimu we uikaraga uguo na riu ukumenya atia andu anyu uria mahana kiria na guku riu Kenya wakinya uguo kuu niguo huraga thimu ugekirirwo wifi yaku igacoka riu waria na andu anyu wambera ni wacoka office ri na riu makoya thimu magaikara nayo ukerohorie thimu uguo niguo mundu survivaga office koguo mundu wanyu no akue na thiko utakumenya no akue na thiko mieri 6 utekumenya uria gwathie we haya ugigicoka riu kiria ugigicoka riu wabici ugikara mieri 6 ugicoka ugithie wira riu ni wacoka guku bururi-ini ugicoka guthie atia ndoka guku Kenya ni ndokire ngikara ngiamba ngithie gicagi ngiona ciana ciakwa ciaikara na my mom ngira my mom ndina plan ya guthie Dubai kwina connection ndinayo tondu mbere ya njukite ntwaritie na agent ndakinya Kenya ni akunjethera wira Dubai tondu nderiragiria muno guthie Dubai ndoka ndakinya Kenya ri tubesa turia ndari natuo ndaheire agent nigetha njethere passport ingi tondu yakwa yatigaritie mieri ta 3 uguo expire tondu expire November na ndokire June na ngithi ngiaria na office ngimera ndirenda guthie wira Dubai wanja kioguo manjethere wabici ino ya gutwarite office ingi andwarite tene ngithie Lebanon wanathie nginya Lebanon ndanathie tene muno 2015 okay so riu ndathi ndaria nao ri riu ni ndona me legit tondu rita ria mbere ni makindwarire na ndonaga mega ngithi ngiaria nao no twathire tukicemania na mutumia ucio mukawa-ini ndiathire office yake tukiaria nake twacemania hau konja tukiaria nake akinjira wira arandihia 100k nayo passport ya kunjitia 20 nigetha amepush mange na tondu nderiragiria muno guthie wira ri ni noguo ndekire ni ndacokira kihe muthenya ungi ngimutwarira mbia ndamutwarira mbia ri tugikara tukiarangia nake uguo no ndiramenyera mubango wa kundunya twarangia nake akanjiraga ati etereire contract yume yetereire anga bosi yakwa arie uguo agithiurukithia mbia ciakwa igicoka ikiura uguo na agicoka ndikani kamburokire namba ciake itiathiaga through riu nie ngicoka ngimwaga no ndanyonetie office ni anjiraga we thaa ici ndari na office ara operate uguo riu mbia ciakwa ikiurira hau niho ndacokeire thutha na tondu ndari na wendi wa guthie ri coka ngiona tondu ni gwathie uguo tubia tu ndatigara natuo reke njuke tondu ni njui uhoro wa kuoha njuiri ngure indo cia saruni ni njiga saruni nigetha hote kurera ciana ciakwa ngika ngigura indo ngiuka guku Darasa ndarehirwo ni my friend na ngiuka ngiona guku muturire wi thi ni nguhota kwanjia muturire na ngiigaga saruni na gasaruni kau gatirakoretwo gagithie wega no hau ni ndacokire ngira my mom ni ndari na wendi muno okorwo ndiguthie wira njikare na twana twakwa at least to feel iyo kiria uikara na mamua ngacoka ngona my daughter tondu thaa ici form 2 ni muiritu mugima ni arabatara mamu wao hakuhi ngiuga tondu ni gwathie uguo gwathie ndinathie Dubai reke njikare na ciana ciakwa riu ngitua matua tubia turia ndari natuo ni ndaiga wira gasaruni na ni icio ingi nacio ngioya gucenjia ciana cukuru guciruta Kirinyaga ni process, a very big process na yahuthirire mbia nyingi kioguo riu ndahuthirire mbia iria ndari nacio horo wa ciana cukuru na kuiga kawira mbia igithira riu ngiuka ngihoka ati riu ni nguiga gasaruni ati ndige gupiki riu niko kari thomithagiria ciana niko kari ha gia kuria no kwa mutino ri gasaruni kau akirega kuwaka riu ngoretwo ngithie kuhurira andu nguo ngahinga ngatengera kibarua rimwe ngoka ngahingura ngona customer ngaga ngaiganira uguo no urariha nyumba ya salon na no ndamirihaga ona kuhinyaniriria haya riu uguka wikore njera atia
nguka ndikore njera thutha wa guikara riu njikarite o guku wina ciana ciaku ndina ciana ciakwa ona ni mweri wa gatandatu njikarite o guo ni ndiramenya kwi kundu ndiranyitwo muthenya ucio kwari muthenya ti kwari Madaraka kana kwari ki niki yukaga June ni Madaraka kwari mweri 4 ni ndari o guku mucii kwaca muthenya ucio ndiathiite kundu na kwari Monday ndari o guku na ciana ciakwa hindi citiathiite cukuru ni kwi mundu wanichataga na thimu mundu rume akanjiraga nilipewa namba yako na Jerry na nataka ukuje unifanyie kazi. Ni amenyaga ni ndutaira wa saluni. Nikamuuliza Jerry mgani ni rafiki yako, na nikamwira atiri mimi sinanga Jerry rafiki yangu sina hata mmoja. Akinjira ukumbuki Jerry mwenye anafanya job na hapo Magomano Roiro. Ngiugwa agweta Magomano ngauga atiri mundu cio ngani anjui tondu Magomano eri o haha cukuru. Ngimuria riu urenda njuke ngurutire wira ku akinjira arenda tucemanie twarie nigetha ahe wira hau hake kinyozine ati wa gwikiraga nails na saluni kiuga riu ngani ndagwira wira mundu cio akinjira tucemanie Kamakis ngirega ngimwira ni ndire fair ndiari ona 10 ngimwira ndire fair akinjira ni ngugutumira fair ni mbia cigana ngimwira no ngamagana 3 guthi na gucoka ni ndingiuma itari na cia gucoka akinjira ni akundumira akindumira andumira oni ngimwira atiri ni Kamakis ndingikinya tondu ndenda afia no andumira tucemanie gukugukuhi ngurira ciana nacio iria na mboga cia sapa omuthenya ucio ni ndirikanaga ndari na mutu no ndiari na nyeni tondu akinyite handu ndaga kindu ndirahurira my dad akanjikira igana kana my mom ngamagia biu riu ngimwira ni na kundi gukinya tondu nda tucemanie ndigarie na kona igana ngure nyeni na iria akinjuria urenda tucemanie ku ni ndiramenya ndachati na muthigari na ni muthigari ndachati nake no ndiramenya ndecia ni wira ndirathi kuheo akinjira ngimwira ni ndenda tucemanie guku Njunja wona wakinya Njunja uingire ta wathi Njunja farm hena handu hacinagwo nyama na haria ngucia ni mwahituka akinjira ni sawa rekioke hindi yo ndiramenya ni muthigari na mena uyu uthitangite na mena thigari ingi 4 naigwa marani turaki na WhatsApp kuhenereria na ndiramenya mwiritu na ni okire Kenya tondu ni tutiaragia so ni ngimwira tucemanie handu hetagwo stopover hacinagwo nyama haria Njunja ukiingira ugithie Njunja farm magiukana magikinya makihurira akinjira ndi haha wiku ngimwira ndi muku ona ndiare mumu kiuma ngioya nduthi ona ndekirite tukuo simple tondu ndirathie njoke ndekirite ngia tuciripa turia twa Masai ngithie ndathie ni ngithi ngingira house stopover akinjira ni ukuria nyama ngimwira ni ndikwenda na hindi yo nyama ni yareho methaini na ngima ngirigo nyama ino yothe na ngima ni ndagurirwo turira mundu uyu ngimwira ndikwenda hau tuikarite ngigwa hura thimu akiaria na Kimbaruya kumbe areta muiritu uria akimwira ati okay muiritu ucio ari Mumbaruhia ari Mumbaruya ciari Mbaruya igire muthigari ni Mumbaruya na muiritu ni Mumbaruya akimeta thigari cio ingi igire cina hau ciari thigari igire na ndereva no muthigari na muiritu mariana icio ingi ci hau ndakorire cikiarithia na thimu no ndiramenya ni thigari umwe yuka ikara haha ni njikarite haha ucio ikarite haria muthigari ucio ngi ayuka agikara haha no cio ngi agikara haria na muiritu ngimuonoka ngiuria atiri ni muthigari thigari icio ciothe cikinyonia kandi kiuga ngai ngigwa ndamaka ngianjia kurira ni ndiramaka na ndiwe ndiranyitirwo ki ngiuria ni uyu ngimwira ni timoi ndiye ndamona akinjuria ujui Evelyn kiuga nimemkumbuka lakini sijai muona face kale nimemkumbuka ni best yangu mlijuania wapi tulijuania Imo kwa live ya Imo
agĩikara thĩ makĩrĩa niĩ mararĩa ngĩrĩraga hau ndĩmarorete ndirarĩa makĩrĩa marĩa ngĩmoria nĩkĩ makĩnjũria nĩũĩ Moses ngĩmera Moses ũrĩkũ Gĩchana ngĩmera nĩndĩmũĩ makĩnjũria nĩũĩ Harrison Kamau ngĩmera nĩndĩmũĩ nĩ pastor magĩtheka makĩnjĩra nyingĩre ngari tũgĩthiĩ marĩ na ngari ya private car tũkĩingĩra tũgĩthiĩ hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ niĩ no kũrĩra ndĩrarĩra ngahũrĩra andũ aitũ ngamera niĩ nĩndanyitwo nĩkĩ ngĩmera reke nginye police station menye ndanyitĩrwo kĩ ngĩtwarwo ndarutirwo Juja ngĩtwarwo Kikuyu ndatwarwo Kikuyu twakinya Kikuyu rĩ ngĩthera thiĩ nyandĩkithie statement ngĩmoria ndĩrandĩkithia statement yake na niĩ gũtirĩ ũndũ njĩkĩte hĩtĩtie ngĩrwo ndĩrenda ũke ũtwereithie waheire Evelyn namba yao niĩ ngĩereithia ngiuga ndamũheire namba ya Moses na Moses niĩ njũĩ nĩ mũthigari nake Harrison njũĩ nĩ pastor ngĩandĩkithia statement akĩnjũria nĩũĩ Evelyn nĩateithagio nĩ Moses atĩ gũbuata mbia ngĩmwĩra niĩ nĩnjũĩ na nĩkĩo ndamũheire namba no niĩ ndiũĩ kana nĩ ũrĩa gwathire ndamũhe namba ndiũĩ kũrĩa makinyanirie ngĩkĩandĩkithia ndandĩkithia rĩ tũgĩthiĩ na mũthigari ũcio akĩnjĩra tũthiĩ hau cero tũmenye kana nĩndĩraikio thĩiniĩ kana nĩndĩrarekio tũgĩthiĩ twathiĩ twakinya hau cero nĩguo ndakorire Harrison na Moses ona ndiamamenyaga magĩtwo nĩ thigari magĩũka hau rĩu nĩho ndamamenyire ngĩmera nani ngĩmera niĩ ndieciria ndaikio thĩiniĩ ngĩmera ni vizuri mmeshikwa hata mimi mtanilipa pesa yangu ndiramera ũguo mbere ya thigari rĩu mũthigari akĩnjũria kwani amekula zako ngĩmera wamekula zangu 115 kwa hivyo hata mimi nitaandikisha statement yangu mũthigari akĩnjĩra wacha kwanza to deal na ya Evelyn alafu tutaandikisha yako nĩguo rĩu niĩ ndathire ngĩrwo njaine ngĩcaina ngĩikio thĩiniĩ ngĩikara kũu Monday Tuesday ndarara kũu ndararire kũu Monday twĩna Moses na Harrison twarara Monday Tuesday magĩtwarwo igoti-inĩ magĩthiĩ makĩheo cash bill ya 50 na makiuma Harrison akiuma Moses agĩthiĩ industry area no Harrison nĩ arahũrĩire thimũ ndauma njera na WhatsApp tondũ ndarĩ namba ciakwa tige ya WhatsApp aranjĩra atĩ mathiĩ marara kũu Moses arara kũu nĩ acangire mbia agĩthiĩ akĩmũruta so niĩ nĩ ndĩratecekire ndĩrarĩra ng'ata no matiaikarire njera so niĩ ndaikarire kũu kuma Monday ndatwaragwo Lang'ata Thursday ngomaga kũu floor-inĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia itekĩte na ndaikara Monday Tuesday matwarwo ngĩũria mũthigari kaĩ niĩ mũtarandwara igoti-inĩ na mũtirenda kũndekereria makiuga kwĩna ũtuĩria marenda gwĩka makĩnjĩra ndute 100k ngĩmera ndirĩ na mera ndirĩ makiugwa ningĩ makiuga 50 mauga 50 ningĩ makĩgwagwa mũirĩtu akiuga ndĩmũhe 30 no mũirĩtu augaga ũrĩa arerwo nĩ mũthigari auga ndĩmũhe 30 niĩ andũ aitũ makiuga matirĩ na matirĩ mũirĩtu acokire agĩũka the following day akiuga atĩ niĩ ndirendaga cianyitwo ndendaga ciarekio nĩ ũndũ ndaiguĩra ciana ciake tha na cigũtirĩ ciringi yakwa ndanamũtũmĩra tiga o ngiri 15 ndamũkombithie January agĩtwara mwana cukuru na ndarĩ mũrĩhe mũcara wake na ndamũkombithia ngiri icio 15 nĩ ndacokire ngĩthiĩ offline so eci ndandĩhire tondũ nĩtworanirwo rĩu niĩ ndĩrenda andĩhe ngiri 15 ciakwa arekererio tondũ gũtirĩ mbia ingĩ ciakwa arĩte rĩu auga ũguo rĩ mũthigari ũyũ warĩ na kesi yakwa nĩwe waregire akiuga ndingiuma no nginya ndute ngiri 50 no nĩ ndamenyire mũthigari ũcio aretia mbia icio nĩgetha we one gĩa kũrĩa rĩu niĩ auga 50 nĩkaucĩra piũ akiuga itarĩ na 50 ndikuma mũirĩtu ũcio akĩgeria kũmwĩra reke ahe ciakwa 15 aume tondũ gũtirĩ mbia ingĩ ciakwa arĩte akĩrega arega rĩ mũirĩtu ũcio akĩinũka kwarĩ hwaĩ-inĩ ainũka rũciũ-inĩ rĩu Wednesday tondũ mũirĩtu ũcio arĩ kũu Tuesday
Wednesday agĩũka mũthigari akĩnjũria tene mũno akĩnjũria Esther 50k mlipata, watu wenu walipata? Ngemwĩra hakuna, hatuwezi pata hiyo pesa. Ungesema nilipe Evelyn 15k zake ndio nitoke. Juu mimi hakuna pesa ingine nimekula. Hata statements za M-Pesa zinasema hakuna pesa nimekula. Akiuga asa okorwo ndirĩ na ngiri 50 reke atware failo igoti-inĩ. Ngemwĩra we peleka tu, jaji ataniamulia. Juu mimi nitajielezea naye Mungu asimame. Juu mimi hakuna pesa ya Evelyn nimekula. Yenye nimekula ni 15k na hiyo nitamulipa. Juu hiyo mimi tulikopeshana like friends. Si eti nilimcon. Tulikopeshana like friends. So ngĩtwarwo igoti Wednesday. Ndatwarwo ngĩthiĩ ngĩheo cash bill. Ngĩthomerwo mashtaka na ngĩrega tondũ ndingĩetĩkĩrire ũndũ itekĩte. Ngĩrega. Ndarega nĩ ndaheirwo cash bill ya 70 na tũkĩgeria na andũ aitũ cikĩaga. Ngĩtwarwo Lang'ata. Ndararire kũu Wednesday. Thursday ngĩtwarwo Lang'ata. Ndatwarwo Lang'ata niĩ ndĩraikarire kũu 2 months na nĩ ndĩratecekire mũno na ndĩrathĩnĩka mũno tondũ njera ti kũndũ kwega. Na ndatwarwo kũu nyũmba yakwa ya wĩra ĩrahingwo. Indo irahingĩrĩrio kũu nĩ tondũ ndĩrarĩ na mĩeri 4 itarĩhĩte. Na ya gũikara nayo ĩkĩhingwo. Nake my cousin agĩũka agĩthaitha mũndũ wa nyũmba ya gũikara ahingũre nĩguo ciana ithiĩ cukuru. Na akĩhingũra. Nayo cukuru Maĩndũ ta agĩthiĩ akĩingatwo. My cousin agĩthiĩ akĩĩra mwarimũ mamu wa mwana ũyũ nĩ aranyitirwo. No kesi ĩyo nĩ ĩrabuatĩrio. Koguo ndakaingate mwana wakwa. Na mwarimũ nĩ anjiguire na ndaingatire Jane. Koguo Jane arathomire na thirĩ last term. No nĩ ndarĩhĩte nuthu ngatigaria nuthu. Na rĩu niĩ hau nginyĩte ndiũĩ kũrĩa ngũthiĩ, ndiũĩ kũrĩa ngwambĩrĩria. Wĩra wakwa nĩ ũratahirwo tondũ wa thirĩ. Mwana wakwa nĩ gũciara aracoka cukuru. Ciana icio ciakwa niĩ ngoragwo na ciana 3. Maracoka cukuru. Niĩ ndirĩ na mbere na thutha. Ndaumire njera mweri 5 na nginya cash bill ĩyo baba witũ akombire rũni. Na gĩtũmi gĩathiĩ agakombe rũni nĩ tondũ nĩ ndĩrarwarĩire njera mũno ona nĩ ingĩrakuĩrĩire njera. Tondũ ndathimwo mĩrimũ ndonekire arthritis na H. pylori na ulcers. Cio ndĩronekire. Na my dad akĩigua kĩeha mũno agĩthiĩ agĩkomba rũni agĩũka akĩnduta. Ndainũkire mweri 5 ngĩrutwo Lang'ata ngĩtwarwo gĩcagi-inĩ my dad ndĩ mũrwaru. Ndĩrathiĩ ndĩraikara kũu na ndĩ kũu nĩguo ndeciririe reke njarie Castro nĩgetha ni host. Nĩgetha mũndũ wa wendi mwega mũndũ wĩna kĩndũ gĩake angĩndeithia nakĩo andeithĩrĩrie. Ciana ciakwa icoke cukuru na cione gĩa kũrĩa. Na kana mũndũ wĩna wĩra ahe wĩra. Ciana thaa ici ciĩkũ? Ciana ciakwa ndĩracitigire gĩcagi. No nĩ igũka mbia cionekana. Mũrereri nĩ wakĩigua rũgano rwa Esther. Nĩ rũgano rĩmwe ndiũĩ gũgĩthiaga atĩa. No ahunjia aya kana andũ aya makonaga andũ online ihinda rĩanyu nĩ rĩgakinya. Rĩu Esther mũhunjia nĩ magũkonire 115,000. Ũgĩcoka ũgĩkonwo nĩ kambuni ya gũtwarana mawĩra 120,000. Mbia ciothe iria wathũkũmaga rĩrĩa warĩ na iria ndasĩvaga ndeimaga ngasĩva. We tũgĩthiaga na mbere no nyende ũheane namba yaku. Mũndũ wĩ hau tarĩngĩ ũngĩkorwo wĩna wĩra, ũngĩkorwo na ũteithio wothe ũngĩkorwo ũkĩhe Esther, angĩkorwo hena wĩra ũngĩmwĩtĩra, ũrĩa wothe ũngĩhota kũmũteithia. Na nĩ ũrakĩigua nginya cira ũrĩ igoti-inĩ bado, na nĩ ũrakĩigua nĩ cira onawe waigua wega, ũkona
nĩ cira atabatie gũkorwo agĩcira kũringana nginya na complainant, no tondũ nĩ gũkoragwo na borithi kana andũ arĩa makoragwo na self interest ya cira, magakorwo Esther agekora igoti-inĩ kũndũ nginya complainant augĩte arekererio no akĩaga kũrekererio nĩ ũndũ wa self interest ya mũthigari ũcio kana IO nĩ investigating officer, na agĩkiuga amũtware igoti-inĩ. Heana namba. Namba yakwa nĩ 0723 019 175. Chokera rĩngĩ. 0723 019 175. Wow, koguo ciana hĩndĩ ĩrĩa warĩ kũu thĩinĩ rĩ, ciana gũkũ ciaikaraga nao? Ciana ciakwa, airĩtu acio akwa, ũcio wa class 8 na ũcio wa form 2 maraikaraga gũkũ nyũmba me wika. No me wika. Kau kanini nĩ kagĩirio nĩ my mom na gatikoretwo gagĩthoma, karaikaraga mũciĩ. Tondũ my mom onie nĩ karateceka, tondũ thikũ cia mbere rĩrĩa ndanyitirwo, maitho ta ũyũ wa class 8 ndathiaga cukuru, aharagĩria gaka kanini agatwara, we agatinda gũkũ akaga gũthiĩ cukuru. So my mom akĩona akagĩre, nĩgetha maitho ta ũyũ wa 8 ahote gũthiĩ cukuru. Karaikaraga gĩcagi, ona thaa ici ndĩrarire my mom kwaga otherwise gĩa gũikara kũu, tondũ ndirĩ na otherwise, ndirĩ na ũhoti wa gũgacokia cukuru. Marĩaga kĩ rĩrĩa maraikara gũkũ? Marĩaga mahũthagĩrwo nĩ andũ a kanitha ndathiaga njiguaga nĩ mokire, mũndũ agoka na kĩrĩa Ngai amũteithia, na my dad nĩ akoretwo akĩrũgama naniĩ mũno, na although ndakona wĩra, atumaga ciandarũa na ciondo, kĩrĩa rĩu ona aragayanagia gwitũ na akagayania gwakwa. Pole sana. By the way, tũgĩũka gwĩka rũgano rũrũ nĩ tuma live, tũgũkaga twĩ live, na kisi mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Kĩrumba ajoin live itũ, na twakĩhutia rũgano rwa Esther Hani, na akiuga no ende kuona rũgano rũrũ aigue ũrĩa mũirĩtu agũkiuga, na nĩkĩo gĩtũma tũke, no nĩ ngwĩciria nĩ akuona rũgano rũrũ tondũ Mũthoni nĩ atũfollowaga mũno, nĩonaga story iria tũkĩrehaga. Tũraigua tu ũkĩaria ũhoro wa ciana, no ndũrakĩaria ũhoro wa mũthuri wathiĩ Saudia, wathiĩ kũu guothe ũgĩethera ciana ciaku. Baba wao akĩrĩ kũ? Okay, ciana ici ciakwa, ndĩna ciana 3. Ciana 2 nĩ cia ithe ũmwe, ũrĩa twarutania nake cukuru wa kũu gĩcagi gwitũ, twathomaga onake, na ngĩgĩa nda ya mbere, akĩamba akĩrũga, magĩcoka magĩũka makĩingĩra na aciari ake, ngĩthiĩ ngĩhika kĩndũ mĩeri 6, mangĩthiĩ ndĩna nda ya my first born, ngĩthiĩ ngĩhika mĩeri 6, tondũ ndirikanaga mangĩrire nda ĩna mĩeri 8, ndigĩtie hanini ngĩe mwana, nĩguo mwanake ũcio endwo nĩ aciari ake matigũte mwana, magĩũka makĩingĩra, ngĩthiĩ ngĩgĩa mwana, na ngĩikara mĩeri 6 ngiuma, na ndauma ngĩũka ngĩrera mwana wakwa, niĩ ndĩ andũ arĩa metũmaga mũno, ngĩũka ngĩiga kĩbanda kũu gĩcagi, ngenje kwendagia nyeni ciakwa, ngona mwana wakwa iria, ngĩikara kũu, mwana wakwa agĩkũra, agĩkinyia mwaka, ndirikana ndamũtigire na mwaka na mĩeri 3, ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba, ndarutagĩra mũthuri ũngĩ ũkoragwo MCA Maziwa, ngĩka nĩwe wĩkuo thaa ici etagwo Mwangi Komu, ngĩtiga Maindota, ngĩthiĩ ngĩandĩkwo kũu, ngĩikara kũu, Maindota agĩkũra, rĩrĩa kũu wĩra-inĩ baba wa ciana nĩ anbuataga mũno, na kũnjarĩria, kanjĩraga njoke. Mũthenya ũmwe ngĩinũka, ngĩthiĩ atĩ ndathiĩ kuona mwana, tũgĩthiĩ tũgĩcokanwo nake, hau nĩho ndacokire ngĩgĩa nda ya kerĩ. Ndagĩa nda ya kerĩ ningĩ akĩmĩrũga, akiuga ti yake. Ngĩrera nda yakwa, rĩrĩa yakinyire ya kũgĩa kana, ngĩgĩa kana, ndagĩa kana gakwa gagĩkinya mĩaka 2, kau second born. Gakinya second born mĩaka 2 baba wao nĩ ambirie kũndũmagĩra message cia threatening, kũnĩ ahiki thimũ mahũrĩre,
na muthenya umwe ngithi ngimuthitanga gwa civil kuu niko twakinyanirie tugithi tugitiganira gwa civil ngimwira nie ona hikanie nie thaa ici ndi sawa ndikwenda gutinda gakinithirite no ndamuthitanga nigetha civil amukanie kunithirite na agikanio na kuma hindi iyo tutire twacokana nake riu niguo ndokire ndirarera ciana ciakwa injugakinyia miaka 2 hindi iyo ndathitanga ithe niguo ndacokire ngithie Lebanon ngitiga ciana ciakwa na my mom ngithie Lebanon hindi iyo Lebanon kwarihaga mbia nini muno ngithie ngikara miaka 2 although no ndatecekire no ngiyumiriria muno no hindi iyo nini ndari ndi breadwinner wa family itu tondu nie ni first born gwitu kenjuge ni first born for now no my brother first born ari gagwitwo 2019 so hindi iyo nini ndari riu nderugamia gwitu nini ndateithagia mucii gwitu nini gutumira my mom giakurio nini everything tondu my dad akoretwo akiruta mawira macio manjua kari magutuma nguo na ciandarua o maria tweyonagira gia gutuhe gia kuria so riu nie mwaka ucio ngirugama na mucii witu ngiruta wira ngicoka ngiinuka no ndiacivite mbia cina kuria iri no ni ndokire ngioya bado ciana ciakwa uguo ndicioete ngiikara nao Githurai na muturire ukinema ringi wanema ndacioire ngicokia gicagi ndaicokia gicagi ngihaimba ndege wira ungi ndathire wa online ngithie Qatar I have tried a lot but I have failed but Ngai no ekunjoya ringi ngithie ningi Qatar 2018 April ngicokia ciana gicagi kwi my mom have been supporting me ndarega kunjikaria na ciana ngicokia ringi mucii muturire wa nema ngithie wira wa online Qatar tuonania na mboci online twina my aunt cousin ya my mom tugithie twakinya kuu tutiafaulire tondu mutumia ucio atwete ta ngombo ciake atutwaraga ibarua cia kuhura nguo andu mathiaga ibarua Kenya riu ithuĩ atutwaraga nyumba-ini cia Arabu tukaruta wira ugakora muthenya umwe uraruta wira nyumba 2 kana 3 tondu uraruta na mathaa na mwaruta ndekumuhe irio agacoka akarega kumuriha twaninire mweri umwe ngira my auntie haha ndirona ta tukurihwo kaba tuthie embassy tuteithie tukiura tugithie embassy twathie embassy mutumia ucio ni etiro akiuga ati ni turaire gold ciake akirwo ni thigari cia ku embassy tuthie nake nigetha acarie indo-ini citu tondu kuu embassy twathire turugamite twathire ona cabi cia nyumba na thimu citu akirega riu niguo twaikaria kuu embassy tugicoka tugitwaro deportation tukideportwo tugiuka kuu riu Qatar ndaninire mweri umwe tu ngiuka hindi iyo ndinarihwo mbia na gutiri kindu ndauma nakio no kiria ndeka ati no ndege ndarihirwo ndacokio ngiuka ningi ngianjia guikara kwa best yakwa Kahawa West akahea tubarua twa saruni uguo tondu ari na saruni ngiikara gwake mieri 3 ndaikara mieri 3 my mom ni anjoire 10,000 kiama-ini ngianjia riu kwikaria ngikombora gacingo gakwa ngicoka ngigira gitanda giakwa kuria ndaigite kwa mami munini Githurai ngianjia kwikaria ndanjia kwikaria hau niho twacemania na baba wa kahii gaka gakwa kanini na tukienda no uguo tugituika ta twahikania tugiikara nake hena undu wangorire twi nake ucio naguo ndahagira Ngai ciama na ndikuga mundu uria murwaru ni mwisho wake kana njuge ni akinyite mwisho iyo ni situation ikoraga mundu na no uture na murwaru tondu wa Ngai na ndukanathekerere mundu murwaru twacemania na baba Emmanuel kahii kau gakwa kanini na twacemania nake nitwaikarire nake na ndiamenyaga ni murwaru uyu ni undu ndahagira Ngai ti kumwanika ndiramwanika because even today nindimwendete na tiga ni mahitia make nio watumire tutigane nie ndiamuthuirire ni gukora ni murwaru no twaikarire nake ngigia nda Emmanuel na ngideliver mwana no ndacokire kumenya ni murwaru ndina nda ya mieri 5 na ngigirika muno na nginya ndekenda kuma no ndathire ngithimwo ngikorwo ndi sawa
na ngĩgĩa mwana wakwa na mwana wakwa twaikaranga na baba Emmanuel nĩ twathire tũgĩthimwo kũrĩa agĩraga ndawa twathimwo tũkĩonekanie na mwana twĩ sawa noke nake viral load yake ĩthĩ nĩ anyua ndawa wega so ndaria ũhoro ũcio kwĩra mũndũ kũhe mũndũ hinya na kũmera atĩ kũrwara tiguo mũico ona wĩ mũrwaru no wendeke na no wendwo na arĩa mamenaga arĩa marwarĩte tũmende ũguo mahana tondũ nĩ ciana citũ nĩ brother citũ nĩ mababa maitũ na nĩ mamami maitũ tũmende ũguo mahana no nĩtwacokire tũgĩcoka twaikaranga na baba Emmanuel mwana akinyia mĩeri 8 tũgĩtigana na nĩ tondũ wa baba Emmanuel tondũ gwakinyĩte handũ akahana terega akanjia kũnyua mũno akararaga nja akĩrĩa mĩraa na kũnyua njohi na bangi kĩrĩa rĩu ningĩ gĩatũmire tũhĩtanie nĩ gũkorwo ararara nja wamũria nĩ mbara kĩu nĩkĩo niĩ gĩatũmire ndĩmũtige mbara ti kĩndũ kĩngĩ mbara no ndiamũtigire nĩ situation yake ti situation yatũmire nĩ mbara so hau twaikara nake mwana akinya mĩaka 8 tũgĩtigana nake nĩ tondũ wa mbara ciake na kũrega kũnyua ndawa na niĩ nĩ ndĩramũririkania daily tondũ niĩ nani ndanjĩtie kũnyua ndawa cia PrEP niĩ ngakorwo nĩ ndĩramũririkania na ndarenda kũnyua no niĩ nĩ ndĩranyua ngĩona mũndũ ona ndĩmwendete rĩ tũtigũtwarana haraihu tondũ niĩ ndĩ sacrifice nyuage ndawa cia mĩaka yothe nginya tene na tene cia PrEP nake akanyua iria ciake no ndarenda hau nĩho rĩu hatũmire tũtigane kũrega kũnyua ndawa kũnyuaga njohi mbara igakoragwo nyingĩ mũno wamũria ũndũ wamũria ũrarire kũ nĩ mbara wamwĩra ndũtigane na kũnyua gũkũ at least nĩ ũndũ wa health yaku ndaraigua nĩ mbara rĩu niĩ tũgĩtigana nake twatigana nake niĩ ndainũkire gwitũ na ndainũka gwitũ nĩguo ndathire ngĩikara mũciĩ ngĩkombora kanyũmba kũu gĩcagi ngĩanjia gũikaria ningĩ na ciana ciakwa ngathiaga ibarũa cia kũrĩmĩra andũ na hau nĩho ndacokire ngĩciria gũthiĩ rĩngĩ nĩguo rĩu ndokaga rĩu ngathiĩ 2022 tondũ twatigana baba Emmanuel 2020 November hau nĩho ndokire ngĩciria gũthiĩ majuu rĩngĩ ũgĩthiĩ 2022 ngĩtigĩra my mom ningĩ ciana Emmanuel gakinyia mĩaka 2 nĩguo rĩu ndathire na mwĩroreri hau no ecirie ta rĩngĩ nĩ story cia njamba bla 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 ũyũ nĩ mũrwaru na ũgĩthiĩ wĩra mũgĩthiĩ githĩ mũtithimagwo mĩrimũ ĩyo yothe na mwatigana 2020 na wathi 2022 na wahĩtũkio gũthiĩ kuonana kuonania ndwarĩ mũrwaru ndiarwarire kĩu nĩ kĩama kĩngĩ ndahagĩra Ngai tondũ niĩ ndiarwarire sikugonjeka ndiarwarire kĩu nĩ kĩama that's a miracle hihi nĩ wĩra ũrĩkũ tarĩngĩ mũndũ hau nĩ wĩra ũrĩkũ we ũngĩhota nĩ watwĩra nĩ wekuoha njuĩrĩ nĩ wĩra ũrĩkũ hihi ũngĩtĩrwo hau ũngĩhota kũruta niĩ gũtirĩ wĩra ndegete wĩra wothe ũkuoneka nĩ ngũruta nĩgetha ciana ciakwa nyone gĩa gũciheaga na gũcithomithia tacokera namba rĩngĩ 0723 019 175 Chokera 0723 019 175 Shira ũyũ tondũ ũraumire na cash bill hihi ũracoka cira rĩ ndĩracoka mweri ũyũ mweri 28 nĩguo ngacoka koguo it's about 1 week from now next week next week mweri 28 okay tugakĩhoya atĩ Ngai nĩ agũkũhotanĩra tondũ ngoro yaku Ngai nĩ amĩũĩ na Ngai nĩwe ndwekire ũndũ ta ũcio na nĩ ũru mũno inyuĩ mũndrangaga andũ thĩinĩ wa maũndũ ta maya mũndũ agekora thĩna-inĩ mũndũ akĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwethera ciana ciake agekora he handũ ningĩ ũramũcokia thutha nĩ ũru mũno ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau Esther na mwĩroreri namba ya Esther nĩ ngwĩkĩra hau nĩgetha ũkorwo angĩkorwo wĩna support yothe ũngĩkorwo ũkĩmũtũmĩra kana kũmũsupport kana kũmwĩtĩra wĩra namba ĩgũkorwo hau screen-inĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria nake ndiũĩ kana Kishu wĩna kĩũria niĩ no njũrie Esther nĩ atĩa angĩenda kwĩra andũ arĩa mathiaga gwetha mawĩra mabũrũri ma nanja tondũ akĩrĩ na experience ya kũigana mũndũ ũrĩa ũrathiĩ wĩra wa nja no ndĩmere matige gwĩtĩkia mũno andũ either nĩ mũndũ wanyu
kana nĩ mũrata mũtige kũmetĩkia mũno atĩ nĩ maramũgũrĩra mĩgũnda atĩ nĩ maramwĩkĩra maũndũ. Reke wona wakinya kũu wĩigagĩre mbeca ciaku, we ũngĩhota no ũhingũre akaunti nĩgetha mbia ciaku igathiĩ akaunti-inĩ yaku. Tũtikae gũtrust andũ, tũtigetĩkie andũ mũno. Hena kambuni citwaraga andũ mabũrũri ma nanja na andũ magathiĩ makaruta wĩra. Ningĩ reke tuge nĩ ciama nĩ mateithagia andũ tondũ nĩũrona nĩ ũthiĩte ta maita merĩ. Na hena ingĩ cihenanagia. Hihi we ũngĩra mũndũ atĩa mũndũ ũrabatara gũthiĩ majuu na nĩkĩ abatiĩ gwĩka nĩgetha ndagekore situation ya nĩ kũhenio arahenio? Okay, mũndũ ũrenda gũthiĩ majuu, mũndũ ũrenda gũthiĩ wĩra wa kũrĩhĩra, ndũkanaheane mbia ciothe ũtonete visa. Ũguo nĩguo ingĩra mũndũ. Mũndũ agent akwĩra ũmũrĩhe mbia ciothe, ũcio arenda gũgũkoni. Na niĩ ndiamenyaga ũguo ngĩkonwo, ndacokire kũmenya ũguo thutha-inĩ. Reke rĩrĩa ũrenda gũthiĩ wĩra, amba ũheane tũbeca tũnini, visa wamĩnyita na moko, rĩu ũmũhe balance. Ũguo nĩguo ingĩra mũndũ. Na akorwo nĩ passport, tiga kũhenio woerwo passport. Thiĩ cyber wa apply passport, wĩtware Nyayo. Passport yaku nĩ ĩkuuma. Wow, mwĩroreri, it's a shame to the ministry atĩ no ũkorwo wĩna mũhunjia ũmwĩhokete na ũkamwĩhokera nginya mahoya maku, ũkehoka ũyũ nĩwe arĩnyitagĩrĩra na mahoya rĩrĩa ndĩ gũkũ mwena wa Gulf, ũgacoka ũgakora pastor ũcio nĩwe aragũkon. Koguo shame on that pastor. Nĩ ũru mũno gũkoragwo mũkĩhĩtithia ng'ondu cia Ngai, na maandĩko nĩ maugaga wega inyuĩ mũtikoherwo rĩ ona rĩ. Tũkũrĩkĩrĩria hau ihinda rĩrĩ, na niĩ ngũhoyaga ona gĩtĩo rĩngĩ angĩkorwo werorera video itũ na ndũrĩ ũra-subscribe, ngakũhoya ũsubscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro handũ-inĩ ya Castro Media na tuma na Kish kuma gũkũrĩa gwa Kish Media. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.